Tolide itu itemire togi wenu kunyita oro ho gishoka giria mundu ugwitwo Eunice Githukuri kiuria giake ne kiuria kega niguo na no tuge ni twacokia ngatho no ndu ni urathikiririo atoroiga ruthingo Nehemia muthenya wa umuthi no na no ngioneka atuike Nehemia mundu uri ngioneka atuike Nehemia Israeli thutha wa kuhoya maingirite detail kana Babylon ne miaka mingi miaka mirongo mugwanja gutiere kehonia nginya gukiyomomoka none atiriri ngai ne arahurire andu hindi ria kwahoirwo na arahurie Nehemia eterera we woria kiuria kiu wone ngai akearahura Nehemia gwaku muciĩ uria ugutirĩrĩra thutha wa mahoya boro rugame na ngai no tige kwenda gutirĩrwo na maundu mangĩ wĩhoke ngai wone agĩkwarahũrĩra mũndũ na arahũra mũirĩtu wa gwaku ndũkamũnyarare arahura mwanake wa gwaku ndũkamũnyarare nĩ ũkuona ngai yake arahura mũndũ atuĩke Nehemia maũndũ-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ teterera ũguo Amen. Na ngai witũ nĩ egũkũrathima Amen. Na nĩ ũkuona ngai ũrĩekaga ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mathũkangaga mũno gũtirĩ hĩndĩ kwagaga mũndũ ũrarahũrwo nĩ ngai ũngĩthikĩrĩria Jesũ hĩndĩ ĩrĩa eherie nĩ kwarahũrio Petero no Jesu oho gũtiarĩ Petero Petero arĩ ho no ningĩ ndarĩ na hinya no Jesu ambata arĩ irie conference yarĩ nene mũno yonganĩtwo Jerusalem akĩarahũrwo ateithie atũmwo gũthiĩ na mbere na injiri kũhunjĩka reke twahoya tweterere Nehemia mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũgwĩka ũndũ ona bũrũri-inĩ nĩ tũrahoya ona itũũra-inĩ ona bamĩrĩ-inĩ Amen. Thank you, Muno Bishop Jed. Dona Mathama itori matengerete muno na nĩguo ndĩrenda gũkũhe ndegeka cia mũthia mũthia ũkorwo gĩtũe kĩu gĩkĩ kĩa mũico kĩa mũthia nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria rĩu. Nguga Mwathani witũ nĩ mwega no njuge tũkĩrĩkie atĩ Nehemia akuire mũrigo na agĩthĩnĩka ngoro-inĩ ona ithuĩ Akristo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũthĩnĩke hĩndĩ ĩrĩa tũrona itũũra rĩgĩthũka ciana igĩthũka ciĩna B plus na itirahota gũthiĩ university kana C plus na we no ũthĩnĩke na ciana icio ona itarĩ cianyu kana ũkona ona kũrĩa kũngĩ kũkĩhĩtana no ũhote gũteithĩrĩria na nĩ ũgũtuĩka wa gwaka mũciĩ ũcio na gwaka bũrũri ona gwaka itũũra rĩanyu ona mũciĩ waku ngai witũ arokũrathima na ciugo ciakwa cia mũico no gũkwĩra arahũka na wĩyũmĩrĩrie rũthingo nĩ rũgwakĩka na mahinda maya nguga ngai tarakũrathima na gwĩke wega nĩ gũtũthikĩrĩria tũhoere ndagĩka ĩmwe tondũ wa hihi wa mũndũ ũrauga niĩ mbeti ndĩna rũthingo ndĩrageria gwaka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa no opposition kana arĩa maramena na thũ ciakwa iria iranjũkĩrĩra nĩ nyingĩ mũno hena mũndũ ũrarigwo ingĩambĩrĩria ha kũrwaka rũthingo rũrũ na hena mũndũ ũrauga yes Lord I'm here ngai ndĩ haha nduĩke ũmwe wa arĩa magwaka rũthingo thĩinĩ wa mũciĩ wake ona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩguo nĩ tũkũhoya mbeti kĩndũ ingĩkwĩra hĩndĩ ndarĩ haha he mũndũ woririe ũguo na tũkĩhoya na Nyĩrĩ he mũtumia ũtonaga nĩ onire na ndamwĩrĩte ahũrĩre njata TV gũkũ hĩndĩ ĩrĩa wĩho nĩ ũndũ anjĩrie ndathomaga Bibilia na nĩ arona ĩtĩkio na rĩu tũkĩhoya nĩ ũndũ tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ ĩtĩkie hamwe na ithuĩ reke tũhoye mwathi wa kĩgongona nĩ ingĩhoya nĩ mũthikĩrĩria ũyũ ũratũthikĩrĩria atũcũthĩrĩirie mwathani nĩ ndamũrathima wĩtĩkio wake reke warahũke ũcio ũraigua ta akinyĩte mũico ũcio araigua maũndũ nĩ mahĩtanĩte ũcio ũraigua ndangĩthiĩ na mbere mwathani nĩ ndahoya guoko gwaku kũmũkinyĩre ngai wa kĩgongona nĩ ũndũ ithe witũ nĩ wĩkaga na nĩ warahũraga maũndũ ma manene twĩ gĩtĩ-inĩ gĩa tha tũkuhĩrĩirie harĩ we ndũgetĩkĩre mũndũ ũcio ngoro yake ĩikare ĩna mathĩna ũguo ndũgetĩkĩre atitikanie ũguo atitikanĩtie mwarahũre ũmuonie ngai ithe witũ nĩ ũkũmwakĩra rũthingo rũu rwa momoku mwĩkĩre hinya na wĩtĩkio nĩ atige kwĩnyarara ngai ithe wa kĩrĩkanĩro ĩgithĩ tũkũiguagĩra andũ othe arĩa makinyĩte mũico nĩ twahoya ngai witũ tũrĩa ugĩte kũrĩ ithe wa kerĩ 10:4 atĩ tũrĩ na matharaita ma kuomomora thingo cia mwĩro iria ciothe irũgamĩte mbere ya mũthikĩrĩria nĩ twaciomomora ciomomoke ahote kuona mbere kwĩna wega waku ona mũtũrĩre mwega ngai ithe witũ nĩ twahoya wĩtĩkio ũcio kwarahũka ũrĩa ũtakũmenyete akũmenye ũrĩa ũtahonokete ngai ahonoke roho wa mwĩhia amaige kũraihu ithe witũ mũthamaki wa momora
hingo ciothe iria ngaithe witu citari cia wĩtĩkio mwega wake rũthingo rwega rwa wĩtĩkio thĩinĩ wake ta ũrĩa Jerusalemu yakirwo mũthikĩrĩria ũyũ nĩekwagĩra nake nĩ Ngai ndingĩriganĩrwo nĩ Njata TV ona Njata FM mwathani ona arĩa twĩna studio-inĩ mwathani othe Ngai ona atongoria a thĩinĩ wa Njata ndamaiga moko-inĩ makuhe mũtambo ũyũ hinya ona gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe nĩgetha tũhotage gũkinyĩria andũ aku ndũmĩrĩri ndahoera bũrũri witũ thayũ wonekane ona rĩu kũrathiĩ na mbere na warahũre Nehemia wa mũthenya wa ũmũthĩ athiĩ agĩte na hinya amũkĩra ũgooci na gĩtĩo nyũmba ĩyo nĩ ĩrũgame na ũcio ũtarĩtĩkĩtie arũgame nĩ ũndũ mũthikĩrĩria nĩ waku Ngai na wega waku nĩ ũrĩa ũthamakĩte roho waku ereke ũmweherere ũmũtungatĩre rĩtwa-inĩ rĩa mũrungu Jesu Kristo mwonoke twahoya Amen. Tuwena ba yaku ya thimu mutunga tiringudu wa mudu geda kwa nariya nawe. Ndegedha rutukuru wotu kini kiri yao. Na ba yaku ya thimu ne 0713-762-755. Nyuma nawe ne Bishop Jori Joroge kana Baba Sara kuma kegumo kea Murang'a. Kanitha wa Pefa na gũciarwo nĩ kabati ka Job na ndingĩriganĩrwo tũrarĩ na mũcemanio mũnene Juma ndĩrenda kũhũrĩire mbica narĩ ũwone twamũraga bishop wĩtagwo Karanja na bishop wa ihenya atongoretie na arĩa atongoria itũ thengiũmũnokũrathima na studio tũrĩ na mũthikĩrĩria utore na thayu amen ni gatha muno bishop joel ngeye kurathime muno ona wacoka kuria mwena wake gumo tugeithanirie muno thank you nikigo kiga kia muthenya wa umuthi kia ati vigo ni momoku mundu gwetwa ni hema ya gicuthiriria kionerero momoku no akiruga ma ithenya ini muthenya wa umuthi god is looking for a man who can stand in the gap genye the mundu ungiruga ma ithenya ini na nigetha ruthingo rwa jerusalem ruwakike na we niwe ungihota kuruga ma theini wa ithenya ruru twikirio ruhanini nigetha bora grace mo iruriano kwa bridge guthaka twarutinia na ti mundu uri amwihokigai ahana ta muti wa detwo deri ni sherwe rukorwo rukeinikirira na thuthaini ni tugucokeria na mwini witu wa muthenya wa umuthi Virginia Jerry rodo mwena mutukanio wa DJ Ranjos dukaye guthikura ihu